Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩtũrũgame nĩguo twambie service itũ. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samuel gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagĩa o ũrĩa Samuel athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo nĩakenirie Ngai nĩgwathĩka gwake ũhoro ũcio gĩtũma Ngai amũrathime nĩ wendo mũnene ũngĩakĩra ciana Samuel gakũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo wena wetungata tũrorĩmagĩra ũkĩra wĩtiehi na nĩũkũrathimwo kĩoneki gĩkũre na kĩraiharaihio Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo kĩoneki gĩaku raiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samuel gakuo. nĩtũhoe kanitha. Mwathani ithe witũ nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũkinya thĩinĩ wa sanctuary yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We give you thanks and praise nĩ gũtũma tũcemanie gũkũ, and as we continue the service tweneana na kũrĩ we ũrotũtongoria o ũrĩa ũkwenda we mwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ
nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mũgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, nĩ twĩtĩkĩtie maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, reke tũcokio kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Ithe witũ igũrũ, atwarĩra ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ marĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũre iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Kenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Eva, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa, ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa, nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte kiuga, matigatonya
ciothe tene na tene. Tuikare thĩ tuigue kiugo kĩa Ngai. Murega kanitha murega rĩngĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kang'ethe na nĩ niĩ ngũmũthomera ithomo ritũ rĩa mbere na rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 23 kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 23 kamuhari ka mbere nginya ka mũgwanja, na nĩ ngũthoma. Ciugo cia mũthia cia Daudi. Daudi mũrũ wa Jesi arĩ mũndũ ũrĩa Ngai atũgĩrĩirie mũno, ningĩ nĩwe Ngai wa Jakubu aitĩrĩirie maguta akĩmwamũra atuĩke mũthamaki, na nowe watũgĩirie Aisraeli nyĩmbo cia thaburi njega mũno. Icio nĩcio ciugo cia mũthia cia Daudi. Roho wa Mwathani araria na ũndũ wakwa, ndũmĩrĩri yake ĩkanua-inĩ gakwa. Ngai wa Israeli nĩarĩtie, mũgitĩri wa Israeli anjĩrire atĩrĩ, mũthamaki ũrĩa wathanaga na kĩhoto-rĩ, agathanaga o atĩĩte Ngai-rĩ, ahana o ta ũtheri wa riũa ũrĩa ũtheraga rũcinĩ tene rĩrĩa gũtarĩ na matu. Ahana o ta ũtheri wa riũa ũrĩa ũtũmaga nyeki ĩmere mbura yaringa. Ũguo nĩguo Ngai akarathima njiarwa ciakwa, nĩgũkorwo nĩarĩkanĩire na niĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, na kĩo nĩ kĩrũmu ũndũ gĩtangĩgarũrĩka. Ũndũ ũcio noguo wiki ndĩrirĩirie, nĩguo ũgatuĩka ũtorania wakwa, na ti itherũ Ngai nĩagatũma ũndũ ũcio ũhinge. No rĩrĩ, andũ arĩa matatĩĩte Ngai mahana o ta mĩigua ĩrĩa ĩteagwo, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩnyita na moko matheri. Mũndũ akĩmĩhutia no nginya ahũthĩre itimũ kana kĩndũ gĩthondeketwo na cuma, na mĩigua ĩyo no mũhaka ĩcinwo na mwaki o biũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Praise and worship tũhe irwĩmbo nĩguo tũigue ithomo ritũ rĩa kerĩ. Kanitha no tũrũgame. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo nene na cia mawe wĩkaga. Wĩ mothe igũrũ wa mothe, twĩine wĩ mothe igũrũ wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana, ngumo
tũrona ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Mathayo 28 kamũhari ga 16 nginya ga 19. Matthew 28:16 to 19. Anegũthoma. Na arutwo arĩa 11 magĩthiĩ Galili kĩrĩma-inĩ kũrĩa Jesũ amerĩte mathiĩ. Nao mamuona makĩmũthathaiya ona gũtuĩka amwe ao marĩ na nganja. Nake Jesũ akĩmakuhĩrĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ kũrĩ andũ othe kũndũ guothe, mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte. Na nĩndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe kinyagia ithirĩro rĩa mahinda. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacerirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo, oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe itũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhĩtagia, na ũtũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima andũ aku, athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rĩu nĩngũnyita ũgeni praise and worship. Can you not? Hallelujah. Turugame kanitha. Turugame. Hallelujah. Murega kanitha. Murega. Jiko. Murega kanitha. Hallelujah. Ona kuria nayo. Tarora murata waku mwire. Umuthe ni muthenya wa yuthi. Muringi ugume ni muthenya wa yuthi. No muthekie tiga gwikira uthio ngi we mwira ni muthenya wa yuthi. Muthekie murute smile. Ni muthenya wa yuthi. Haya twende kazi. Hanini, Todio.
nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũiũ ĩtarĩ yonwo gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩyo nyĩmbo ikairaga ta mbura kĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyĩraka kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩka haleluya kĩmuonei ũrĩa watũmi nyarare gũgũtire kuonanago gũgũtikonwo thaka kanitha ĩno yothe araika makahuha coro makĩmũtũnga farafara cikayũra kĩgoco kĩkainata nĩmĩcio atherumĩra kĩmuonei mothe nĩ makaigua coro wau ũrera namo maitho nĩ makona kĩhumo guothe gathaka kamĩrũri ũgemu kĩmuonei hallelujah niĩ ndĩmĩka kĩmuonei nyarare gũtirĩ na gũtikonwo ũtakahana toyo arĩa othe mathekereire makagĩa na itwa ona gwakinya kĩgoco haleluya mũico wa thĩ Jesu kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩka haya tuga ithuothe kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno gũtirĩ na gũtirĩ hallelujah shawa na vigelege airetu wa kĩroho magakenaĩ hallelujah airetu wa kĩroho magakenaĩ airetu wa kĩroho magakenaĩ amwana mwathani airetu wa kĩroho magakenaĩ nakĩo
gĩkeno kĩao kĩnene. Haleluya. Gĩkeno kĩao kĩnene. Wakĩo gĩkeno kĩao kĩnene. Haleluya. Mwanake wa kĩroho agakena. Haleluya. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene. Mamwona kĩnene. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mabate. Gocai. Gocai Mwathani wa mathĩna mathiĩtego nĩtwambate. Gocai Gocai Mwathani. Gocai mathĩna twambate. Gocai Mwathani. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩtego. Haya twathiĩ. Gocai Gocai. Haleluya. Haya mikono. Gocai Ngai witũ. Gocai Mwathani wa theru. Haya ndĩrenda tũthiĩ. Thiũngũka. Haya zunguka. Haleluya. Haya zunguka. Haya one more time. Haya tũthiĩ. Zunguka. Haya twende. Zunguka. Haleluya. Haya reke tũthiĩ ũmwe. Haleluya. Gocai mathĩna mathiĩtego. Haya zunguka. Haleluya. Haleluya. Haya mam. Oka. Haya tuzunguke. Haya zunguka. Haya twende. Zunguka. Ngai wakwa. Haleluya. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Haleluya. Ngai wakwa. We mũtheru. Haleluya. We mũtheru. Ti-itherũ twĩna mũrata. Haya tũthiĩ. Twende. Haya tũthiĩ. Nowe geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Geithia ũcio ũngĩ. Geithia
Geithio cionge. Geithio cionge. Haya, geithio cionge, geithio cionge. Geithio cionge. Hallelujah. Oh, geithio mono. Umwere ni umwendete wa moko na iguru. Ere utoteraga neke. Hallelujah. No mwendete wa moko na iguru. Geithio cionge. Geithio cionge. Utotera neke neto neka nake neka idia modo umweni umwenete. And so we must praise him, and so we must praise him. Ruderada tonyite ngita nekunyita ngita tukwate ngita nyita ngita githeba tageke nyita ngita kwata kawaya kwata kawaya bado kawaya kau gatire imore gafatie kwata kawaya kwata kawaya Aduri molaseo. Aduri molaseo. Tumia molaseo. Ayudhi molaseo. Ayudhi molaseo. Kwaya molaseo. Kwaya molaseo. Haya, kanidha molaseo. Kwangai nekoseo. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ndagwatie ngai wakwa, ndagwatie tata. Ndagwatie ngai wakwa, ndagwatie tata. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Kanidha molaseo. Kanidha molaseo. Ayudhi molaseo. Kwangai nekoseo. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oh ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. 1, 2, 3, go. Hallelujah. Appreciate the Lord. Mwathani agocwo. Niguo wega kuinira Mwathani. Wewe Ngai monene ma na gutire Ngai ogetawe. Wewe Ngai monene ma
tukira wega mwathani nĩũtũgitĩrĩte kuma mogwati marĩa tũyona mamwe tũtoĩ mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani tũngĩkũhe kĩmothe na icio ciothe nĩ ciaku gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani we wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩcananio nawe mwathani gũtirĩ wa kũlinganishwo na wewe maana wewe ndio Bwana Mataire Jehova God amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ tuge gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani ũratũcerera mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani ũratũcerera mĩtũrĩre-inĩ ũtũhamba Ngai ũtuĩke wega mwathani nĩamu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mwathani tũrathima na ũgima wa mwĩrĩ rũcinĩ rũrũ. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũgitagĩra Mwathani, nĩ tumagaraga na tũgacoka Ngai, na guoko gwaku gũtirĩ gwatuma ikuhĩ Jehova. Thank you for your grace Jehovah God. Thank you nĩ wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩ tũkuonete ũgĩtwĩka manene Mwathani, nĩ tũkuonete Jehova ũgĩtũhonia Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Tũngĩkũhe kĩ Mwathani na indo ciothe nĩ ciaku Mwathani, amũkĩra twamũkĩra ta igongona rĩtheru na kũrĩ we Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ ũrĩa ũtũtuĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtũcagũra tũke kanitha yaku Jehova Ngai, tũgũtungate na tũgũthathaiye Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ciugo ciakwa no citingĩigana kuga ũrĩa ũtwĩkĩire Mwathani, kuga nĩ thengiũ Mwathani. No Mwathani, amũkĩra ngoro citũ Mwathani rĩ ta igongona Jehova Ngai mbere yaku. Tũkĩenderea na service ya ũmũthĩ Mwathani, rũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Reke tũkĩhunjĩrio Mwathani, ũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Reke kĩrĩa gĩothe tũgwĩka Jehova Ngai kiuma gĩkorwo to bring glory unto your name Jehovah God. In the mighty name of Jesus Christ, ndahoya na ndacokia ngatho.
Thank you nä rå cinä rwega må tongoria mwathani agocwo kanitha bwana asifiwe må rä ega rå cinä nä wega ona niä ndä mwega nyambe ndä gwete marä twa njuge njätagwo John mä guä na ndä må honoku nä nyenja Jesu nä å ndå wa kå njiguä ra tha na wega ona å tugi wake nä citwaranaga naniä rå cinä rwega ngwenda kå må nyita å geni handå-inä ha our church warden Mr. Chudi arä o area arä o within no me må cemanio-inä wa development kwoguo handå-inä hake handå-inä ha kä ama gä a thuri a kanitha å yå wa St. Andrews Ndenderå ndä må nyite å geni rå cinä rå rå rwa må thenya wa kiumia rwa mweri ĩno 26 wa 11 kå mwä ra karibuni sana umuthi nä kiumia kä a youth nä muona ciana citå nä cio ciĩna gä thomo kuma o rå cinä nä matwarithä tie wega na tå gacokia ngatho må no kwä Ngai tuona ciana citå rika rä rä nyinyi Ngai amateithä tie akamathara nä å ndå nä kå mathara magatuä ka akå må tungatä ra na njä ra nene å guo nä ngatho må no kwä Ngai na inyuä youth aitå we love you so much Ngai aå mwä ka wega ikeno cianyu ciroiganä ra thä inä wa mwathani na Ngai amwä kage wega maå ndå-inä manyu mothe na amå rathimage na gå kå kwa Ngai no kuo kwega må ikarage kuo må må tungatagä re ona må gä kaga maå ndå marä a mangä ma gå thoma na mawä ra manyu twakinya hau no twende kå menya kana hihi twä na ageni matå cereire gatagatä-inä gaitå må thenya å yå wa å må thä må geni hihi wä hau å tothomaga na ithuä å tå cereire må thenya wa å må thä kå roneka ta gå tarä na marä ho nä maheo kameme matå geithie kwa njä ra nguhä matwä re kå rä a moimä te na nä tå gå kena Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ honokete nĩ njenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Njĩtagwo Margaret Wanjikũ na ndĩ ndota ya Ezekiel Mugai Kimani harĩa baboya guoko makuone na the late Esther Njoki Mugai nĩwe mam. Tumĩte mwena wa Nyandarua na tũthomaga kanitha wa PCEA Thayũ Church wĩ thĩinĩ wa Oljororo Parish Iria-inĩ Presbytery tũkĩte gũcera gũkũ gwa baba na twĩna maĩndota haha nĩ ekũmwĩra marĩtwa make. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Esther Njoki ũyũ nĩ my mom na guka harĩa na nĩ honokete. Amen. Na mwanake ũrahũra mbica nĩ my nephew njĩtagwo Mbũrũ. Mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you nĩ twakena ageni aitũ kuma Nyandarua na rĩrĩa mũgacoka Nyandarua mũgathiĩ na ngeithi cia Kristiano gũkũ kwa your dad na your grandfather ithe wa John mũmere a Kristiano St. Andrews Ndenderũ nĩ mamũgeithia na ithuĩ nĩ twendete Kristo na nĩ tũmũgocaga. Noga hena mũgeni ũngĩ atirĩ na mũgeni ũngĩ rĩu onawe ithe wa Isaya na nyina wa Isaya karibuni sana tũgũkena twamuona na tuona ithe wa Isaya akĩrũgarũga onawe gĩkeno gĩaku kĩroiganĩra thĩinĩ wa Jesu. Mũtongoria witũ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ na timu ya the youth asanteni sana nĩ mũbango mwega na kwĩharĩria kũgoca Ngai na iheo cianyu asanteni sana twashukuru. Onawe mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũnyita ũgeni Mr. Harrison Ngai agũteithie tũkwamũrĩkĩrĩte na ngoro ĩmwe ngoro theru na nĩ twĩharĩirie kũigua ũrĩa Ngai egũgũteithia na kiugo kĩrĩa Ngai akũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakinya hau no tũndũ tũnini kwenda kũmũmenyithia atĩ mũtungatĩri witũ onake arĩ o around nĩ tũmwendete our area dean no officially arĩ o rũtha kwoguo a Kristiano ũtungata o wothe mũndũ angĩenda
ũngĩũka wone athuri a kanitha nĩ ũkũhingĩrio na nĩ gũgũthio wega. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kũmũmenyithia ũhoro wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ, nĩkĩo kiumia kĩa mbere kĩa December, ĩgakorwo ĩrĩ family Sunday. Family Sunday nĩ harĩa tũkaga kũngĩhoteka, twagĩrĩire gũka nĩ mũndũ na family yake, ũke na ciana ciaku ciothe na tũcũcũ tũrĩa twĩ hakuhĩ. Ithe wa John nĩ ũgũgĩta andũ acio aku, na Sunday ĩno ĩroka nĩ ũndũ tũgathoma gĩthomo kĩmwe, tũgathoma service ĩmwe ithuothe, andũ a Gĩthũngũ ona a Gĩkũyũ, na service ĩkambĩrĩria thaa 3. Mũnyite ũguo a Kristiano, tũkambĩrĩria thaa 3 na tũtigacererwo tafadhali. Koguo ũngĩgoka thaa 4:30 kana thaa 5, ũgakora tũkiuga wega wa Mwathani, nĩ tũkageria kũiga mathaa na tũkamenyithio atĩ nĩ ũndũ nĩ family Sunday tũgathoma kĩrĩ kĩmwe ithuothe hamwe. Koguo ona nĩ tũkarĩanĩra lunch. Koguo mũgoka mwĩharĩirie kũheo kiugo kĩa Ngai tũthome twĩ hamwe, na thutha-inĩ cia mwĩrĩ nĩ tũkarĩa na nĩ tũroretwo wega. Hau no ndĩmũire thiri nĩ mũroretwo wega. Ndakinyia hau ke ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩre na ũhoro wa ngwatanĩro cia zones citũ, tũkamenyithio atĩ zone citũ ciothe rũciũ mũthenya wa Jumatatũ tũgathoma kwa nyina wa Ng'ang'a. Zone citũ ciothe rũciũ Jumatatũ tũgathoma kwa nyina wa Ng'ang'a kwambĩrĩria thaa 9. Koguo andũ aikari a Kagondo na Rwaka matigakorwo na ngwatanĩro Jumanne nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo tũkahurũkia ithe wa Ng'ang'a. Aikari a Gĩtuamba nĩ magathoma ngwatanĩro yao mũthenya ũrĩa mathomaga wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 9, na magathoma kwa Alice Nũnga wa Karanja. Aikari a Gĩtuamba na nĩ mũrĩtio mũtigwo twarĩkia gĩthomo. Nao aikari a Kĩanjogu onao nĩ magathoma mũthenya wao, gwĩciria mathomaga Friday, na magathoma kwa Joseph Kĩnuthia wa Cudi kwambĩrĩria thaa 9. Acio nĩ aikari a Kĩanjogu. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, o toguo ndamũgwetera, nĩ ũhoro wa family Sunday ĩno ĩ mbere itũ, nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka, tũgĩũke twĩharĩirie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũgathoma tũrĩ ithuothe hamwe kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ tũgakĩheo lunch twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma kũrĩ desk ya Kama members nĩ mũkũrio na gĩtĩo, please mwĩtĩkĩre tũtigwo hanini twarĩkia gĩthomo. Kama members, maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kĩmenyithia kiumĩte kũrĩ Children's Department, na kĩo kĩratwĩra ciana citũ iria ciĩtagwo teens, nĩ kuga ciana cia kuma mĩaka 13 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 19, nĩ magakorwo na camp kũrĩa. Ĩgakorwo cukuru wa airĩtu ũrĩ kũrĩa Naikuru wĩtagwo Nakuru Shiners School. Camp ĩno ĩgakorwo kuo mweri 16 December, na koguo ĩgakĩrwo ciana nĩ ikũrĩhio gũthiĩ kũu camp ĩyo. O mwana ekũrĩhĩrwo ciringi 2,000 o mwana, na nĩ makĩrĩtwo indo iria marendwo magakua. Makue Bible, nĩkĩo kĩrĩkanĩro, na karamu na handũ ha kwandĩkĩra, na indo ciao cia kwĩhumbĩra kana gũkomera, na kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩbatara gĩake we mwenyewe. Na makaririkanio aciari, tafadhali, arĩa twĩna ciana icio cia teens, arĩa tũkũmarĩhĩra, kũrora atĩ gũtirĩ mwana ũgwĩtĩkĩrio agathiĩ na thimũ kũu camp ĩyo. Matigathiĩ na thimũ, nĩ magirĩtio kana nĩ merĩtwo, nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa marathiĩ gũthomithio gũtikwendwo mũndũ ningĩ akorwo na thimũ ambĩrĩrie gũkanyakanya
mehemehe citari na njira na mathiete githomo gukiandikithia ni undu wa uhoro ucio wa kampu yo ya ciana no kurathie na mbere no one mwarimu wao witagwo Eda kana mwarimu witagwo Murima na kwa uhoro makiria no aranirie na chairperson wa gikundi kiu niwe Teacher Benson. Undu ucio ungi naguo ino ni kadi ino twitiirwo ni muhunjia witu ugwitwo Evangelist Simon Cohen. Simon Cohen ni hindi ekwamurwo na kiamuro giki gigakorwo kuria kanitha-ini wa Church Army iri kuria Nairobi barabara-ini tagwo Jogoo Road nikuo kiamuro giki gia Simon Cohen gigakorwo kanitha-ini witu wa Anglican witagwo ACK St Stephen ucio uri ku Jogoo Road. Ni muthenya wa December ya mweri 8 igongona riu rikambiriria thaa 3 cia rucini. Nitugititwo ta kanitha wa St Andrews Dedero ni undu Cohen ni ithuĩ riu aratungata kwa ihinda riri tukanyitanira nake uhoro-ini wa gukungwira gukenerera na tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumukinyiria uhoro ucio wa kiamuro kiu giake. Na muthenya ucio ni agitwitiire cai mathaa ma thaa 8 na reo uhoro wa cai ugakorwo kuria ACK St John's Kafuku. St John's Kafuku mathaa ma thaa 8 nikuo gugakorwo na cai thutha wa igongona riu kuria Jogoo Road. Maundu macio mangi nacio ni imenyithia ciha cia kieha kende muthomere. Nituramumenyithia uhoro wa kieha gia gikuo kia Bwana Alan Ndungu wa Ng'ang'a kiria kionekire muthenya wa Juma yari ya mweri 17 uyu wa 11 thibitari-ini wa St Peter and Ann Medical uria Rwaka. Andu a nyumba ona arata maracemania gwake mucii oro muthenya ni undu wa kuhoya ona kuhariria mathiko na gwake hi ni undu wa mundu uria toy ni haria kung'ethanira na kanitha wa St Francis of Assisi Catholic Church o haha guku Dedero. Muthenya wa mathiko maithe wa Ng'ang'a agathikwo muthenya wa Jumaine ya mweri 28 ni Jumaine ya mweri 28 tukamenyithio mwiri ukarutwo SDA Gachie niguo macoke moke guku kanitha-ini ni undu wa igongona ria mathiko guku kanitha-ini uyu witu wa St Andrews Dedero thaa 5. Service ya mathiko maithe wa Ng'ang'a kambiriria guku kanitha-ini thaa 5 cia miaraho. Mathiko macoke marumirire mugunda-ini wake ni haria hakuhi na kanitha wa Ambassador. Handu-ini ha family urocio tumenyithitio ni Ruben Ngure. Hari na kimenyithia kingi gia kieha nituramenyithio gikuo kia Naomi Jabi kana wa Kahiga. Arari mutumia wa mutigaire Bure wa Gachira niwe kaine na ritwa ringi Mutondomi. Mahoya ona macakaya marathie na mbere kwao mucii ni itura ria Rumenye. Mathiko magakorwo kwao mucii muthenya wa Jumaine ya mweri 28 uyu wa 11. Orocio tumenyithitio handu-ini ha committee ni chairman Joyfrey Munyui. Hari na kimenyithia kingi gia kieha turamenyithio ni family ya Phyllis Nyokabi wa Jeru ni wa thoko ya guku Dedero ni maratumenyithia gikuo kia maitu wao etagwo Elizabeth Wanja wa Ng'ang'a. Kionekire muthenya wa Aramithi irari ya mweri 13 thibitari-ini wa Nazareth thutha wa ndwari ya ihinda inyinyi. Maratuhoya kumatwarira githomo kia macakaya kwao mucii ni kung'ethanira na thibitari haria ha ithe wa Munyinyi Karogo. Muthenya wa mathiko tukamenyithio ni Aramithi ya mweri 30 uyu wa 11
na agathikwo Nyeri. Uyu ukuite agathikwo Nyeri. Mahoya marathie na mbere gwa Karongo, ni gwa Karongo mucie. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha. Nituramenyithio gikuo kia Rufus Njenga wa Kinyanjui. Rufus Njenga wa Kinyanjui kiria kionekire muthenya wa Jumatano ya mweri 22 uyu wa 11. Family ni maragituria kunyitanira nao githomo-ini kia macakaya umuthi kwao mucie kwambiriria thaa 9, na kwao ni hakuhi na kanitha wa St Mark's Mukui kwa baria wa Kenio wa Shaga. Makauga guka kwanyu ni kirathimo kuri ithui kurio. Handu-ini ha family tumenyithitio ni James Higa wa Kenio. Icio nicio imenyithia cia kehairia tuma nacio. Njoke riu ndimumenyithie uria mihothi itu yahanaga muthenya wa Kiumia kiu kirathirire. Githomo-ini kia mbere gia Githungu, muhothi wa kwiyendera ciari ciringi 6,790. Kwari na gicunji gia 10 ciringi 8,720. Githomo-ini gia keri gia Githungu, muhothi wa kwiyendera ni mahothire ciringi 23,108. Gicunji gia 10 cigiuka ciringi 11,000 na ciringi 260. Githomo-ini gia Gikuyu, na ithui muhothi wa kwiyendera ni twahothire ciringi 19,400. Gicunji gia 10 ni ciokire ciringi 21,750. Ciana citu cia Sunday school maheanire muhothi ni undu muthenya ucio wari wa Sunday school Sunday, was it? Ni ciari ciringi 96,485. Icio ciothe wonganiriria cigoka ciringi 187,513. Hari mbeca ingi nacio ciukaga na pay bill number ciahuthirwo muthenya ucio kugerera pay bill number iyo twikirite kuu ruthingo-ini. Ari muhothi wa kwiyendera na ciringi 12,717. Tithe kana gicunji gia 10 ni ciaingirire ciringi 22,210. Muhothi wa Sunday school Sunday ni haikirio ciringi 65,850. Nacio icio wonganiriria cigoka 100,777. Gatagati-ini ga Kiumia hakirio na mbeca ingi haria matumaga gatagati-ini wa Kiumia kugerera namba iyo ya thimu. Ungikira account ni tithe kana gicunji gia 10 ciringi 22,627. Muhothi wa kwiyendera ciringi 1,600. Ni haikirio ngatho ciringi 1,000. Icio nacio cingionganiririo cigoka 25,227. Hario mbeca ingi ciokire gatagati-ini wa Kiumia kugerera githomo gia senior citizens ni maheanire muhothi wa ciringi 650. Na watumia aria mathomaga githomo kiao Jumatano ni mahothire muhothi wa ciringi 550. Wonganiriria cigoka ciringi 1,200. Ngirikia ngwiciria ni undu wa family Sunday ino ibere itu nitugiukaga gucokeria Ngai ngatho ni undu turita families gukinyirio muico wa mwaka. Riu ni nguria people hena bahasha atwagirire kuhe a Kristiano ni undu wa muthenya ucio gucokia ngatho. People na athuri aria mekumuteithia a kanitha, a
Cristiano please nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa kiumia wĩ mbere itũ nĩ Sunday no eroka tugathoma ta family twĩ family ithuothe nĩ tũtĩranĩte gũgacokeria Ngai ngatho ta families ũngĩkĩra kĩheo gĩaku hau nĩ gĩkamũkĩrwo woe bahasha tafadhali ugekĩra kĩheo gĩaku hau ta family yaku na nyũmba yaku ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ mwaka wa 2023 nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ akũhete kĩheo ona kĩa muoyo nĩ akũrathimĩte agakũhe andũ aku agagũkinyĩria mũico wa mwaka bara nyingĩ Ngai akũrũĩrĩire onawe ũrĩ na hatĩka ya mwĩrĩ Ngai ti kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩwe ũngĩkĩra kĩheo gĩaku hau mũthenya ũcio ũgoka na bahasha ĩyo mũthenya wa Sunday bahasha icio tũgacokia mũthenya wa kiumia wajokira hab tafadhali kamwena ũyũ ũrĩa wacirwo wa Sami mũngai wa Kabaũ matirĩ marona bahasha na aitha wa Karanũ wa Ngari matirĩ marona bahasha nĩ kĩheo gĩa kwĩra Ngai nĩ wega ta family tũgĩcokia ngatho mũthenya ũcio nĩ maingĩ ũtangĩtara marĩa Ngai agwĩkĩire ũngĩcokia meciria na thutha ti itherũ twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ ithuĩ enyewe ona indo iria twĩnacio nĩ Ngai ũtũhete nĩ Ngai ũtũheaga nĩ Ngai ũrĩtũheaga atũkũmagĩre memenyi atũkũmagĩre cianangi ũgĩcokia ngatho na family yaku ona arĩa matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ agakũhe mĩaramano ciana cikoimagara nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega na nĩtũmwĩraga o hĩndĩ ciothe no mũthenya ũcio nĩ ũndũ nĩtwamũrĩte atĩ ta family ya St Andrews Ndenderu nĩtũgoka kwĩra Ngai nĩ wega Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba mũthenya ũcio wa kiumia tũkĩhinga mwaka na tũkĩingĩra gĩgakorwo kĩrĩ kiumia kĩa mbere December kwĩra Ngai nĩ wega ta family acio magĩthiaga na mbere na kũheana bahasha no gũkĩra kũmwĩra Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega mũgĩe na kiumia kĩega na tũkĩharĩria na gũthiĩ gũcakaya nacio maracakaya nĩ wega gũthiĩ kũmomĩrĩria na kũmahe kĩanda gĩa kũrĩrĩra kũmera Ngai nĩ amendete ona kũrĩ na moritũ macio na Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe. Thank you so much. Nĩ ngwĩrĩra mena gĩcunjĩ gĩkũmi moke haha mbere ngwĩre Venerable Munaga oke amahoere. Yukai tigathukia githomo kia yuthi na ro ne macirithĩirie gĩthomo na nĩ ithuĩ tũtara respond na ihenya ukai wĩharĩirie nĩgetha tũkũhoere haha hena mũkristiano ũheanĩte kĩheo kĩa ngatho ciake na njĩra nene na araigua ekwenda Ngai amũmenye nĩtwakĩamũkĩra na nĩtũkũmũrathimithia.
kai okorwo no ureharĩria nĩ tũgweterera hora. Tuombe. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩwe ũtũroraga kũrĩ ũtukũ ona kũrĩ ũtheri kwĩ mũthenya, nĩwe umagaranagia na ithuĩ tũgĩthiĩ mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya, nĩwe ũtũheaga favor yaku Ngai ithe witũ, tũkeonera umithio thĩinĩ wa mũgũnda waku wa mĩthabibũ. Haha hena ndungata ici ciaku Mwathani Ngai ithe witũ ciũkĩte nĩ ũndũ wa gũcokia indo iria ci ciaku Ngai ithe witũ mbere ya kĩgongona na ngatho ciao Mwathani na njĩra ya mwanya. Twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wao Mwathani, tondũ nĩ kũmarĩrio marĩirie nao magakũigua. Tũgagũthaitha Ngai ithe witũ, we wĩamũkagĩrĩra indo ciaku Baba na ũgacitwara kũrĩa ũkwenda igatungate. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici Ngai ithe witũ, we nĩ ũndũ guoko gwaku gũtirĩ rũthingo rũĩ rũngĩgiria rũkinyĩre andũ aku Mwathani magĩkũrehera indo. O ta ũrĩa nawe Mwathani witũ ũtagaga guoko gwa gũtambũrũkia nĩgetha ũneane indo iria ũrahoywo. Andũ a Mwathani indo ici maruta, wĩtĩkĩre tu gũciamũkĩra nĩ ũndũ ciumĩte ngoro-inĩ thuranĩre wega na ngenu. Na macokia ngatho Mwathani na njĩra ya mwanya Baba, wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici cia warĩ rũritu rwa ũrĩa ũmekĩte wega. Merathimĩre Mwathani mĩgũnda yao, biacara ciao, na ũrathime mĩĩrĩ ĩno yao Mwathani witũ marutaga mawĩra nayo. Magĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ Ngai, ũrĩ ũgima wa mwĩrĩ kana gũtunywo indo ciao Mwathani, ona kana gũthiĩ hathara makĩhũra biacara, na no moka Ngai ithe witũ gũkwĩra he kĩrĩa gĩaku gĩtigaru. Mwathani ũmarathime nĩ twagũthaitha, no marambĩrie mĩhaka, mahingũrĩre ndirica cia igũrũ Jehova mũtũra muoyo, nĩgetha ũmarogerie mbura ya ime rĩa kĩrathimo gĩaku rĩrĩa gĩtathiraga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ ona rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema chairman wa youth Shiro. Murega kanitha, murega rĩngĩ, ndirona ta mũcanjamũkĩte na nĩ mũthenya wa youth. Twagĩrĩirwo ndamũrora ũguo ngona mũsmairĩte mũno tondũ nĩ mũthenya wa andũ aya anini, na mũgakenerera tondũ andũ aya anini me thĩinĩ wa kanitha na nĩ mareka maũndũ makenagia Mwathani, tondũ nĩ tũrona mahinda maya tũraikara youth aingĩ nĩ morĩte, no ithuĩ nĩ tũracokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ atũhithĩte rungu rwa mathagu make. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega, niĩ ngoragwo ndĩ treasurer, na ndĩ treasurer nĩ niĩ cugurikagĩra maũndũ marĩa makonainie na mbeca cia youth. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ mũthenya witũ, hena maũndũ tũkoragwo tũgĩka, maũndũ kadha wa kadha, na kanitha nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithĩrĩria mũno maũndũ-inĩ mau. Ithe mũtirona ũrĩa gũkũ gwĩ gũthaka, gwĩkĩrĩtwo nginya mbaruni. Icio nĩ mbeca cihũthĩkĩte hau kũgemia gũkũ, na kanitha nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno na ĩgatũnyitĩrĩra mũno. Na nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũngĩ next year ũgagĩkorwo mũthenya wa youth, nĩ tũgabatara mbaruni na ona ningĩ tũmahũa kana tũnyamũ tũngĩ twegega. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ inyuĩ mũrĩ aciari aitũ, mũkoragwo mũrĩ aciari aitũ, nĩ tũkũmũhoya mathaa maya nĩ ngũigĩrĩra gakabu gaka haha, mũtũteithĩrĩrie ona ithuĩ
tukahota kurutithania wira na kanitha tondu ningiona tungigitinda o muthenya kanitha tukimira ati niturenda guthi handu niturenda mbeca nimeguturia na inyuiri mukuruta cigana tumuongerere riu ni undu wa uhoro ta ucio na ni undu wa rucio rwa next year guthakaria guku gugaikara uguo the mutiona uria twamutongoria wega next year ni mukenda twike kaundu o ta kau tondu ni twi Ngai ni egu tuteithiriria riu ni ihinda ringi tukire o uria Ngai aturathimite ni atwiraga indo ciothe njega ciheanagwo ni Mwathani na tondu ni ndiramurora na ngona inyue ni muheto indo icio njega mutunyitirire tondu yuthe ingi ni morite no ithuĩ turenda guikara hari Mwathani turenda kumunyita o tuikare gicuri-ini giake utikwenda kuhingicwo ni maundu mathi nigetha tugatungana nake matu-ini riu ni ihinda riega mukire ndirona andu magiukira na niguo manjaririe ndirona andu magiukira mukire mututeithiririe moiguagatea kuma mwaiga merigothi arutaya riri moige kuma mwaiga merigothi arutaya moiguagatea kuma mwaiga merigothi riri moige tayo moige kuma mwaiga merigothi kanitha teno moiguagatea kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi kayo taya toiguagatea kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi ciana taici moiguagatea kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi aguri agutaya moiguagatea kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi atumia atumiaya emi moiguagatea kuma mwaiga merigothi riri moige tayo moige kuma mwaiga merigothi moige riri moige kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi tayo moige riri moige kuma mwaiga merigothi ni ndona ni mwatia mawiko ma Ngai tondu Ngai ni amurathimite na tondu ni amurathimite na mwa tuteithiriria wira-ini uyu wa yuthi ni ndiretikia ni mukugana mawiko maria egukorwo akimwikira Ngai amurathime muno na ni twauga ni thengio on behalf of the youth ministry ni twauga ni thengio na mbeca ici ni tuwi ni ciguthi kurutira Ngai witu wira uria wi mwega thengio imono na riu ni go invite chairman witu nigetha amuhe mohoro moige kuma mwaiga merigothi Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo ringi maritwa makwa njitagwo Martin Buthia wa Maina
ndi muhonoku ni nyendete Kristo ni tondu wa kuhonokia. Rucine rwega rwa umuthi ndi mukenu ni tondu wa inyuĩ gwitikira gutongorio ni andu ethi. Muthenya uyu twambiriirie rucine githomo-ini kia mbere na nginyagia riu no tumutwarithitie. Ni tumutwarithitie wega kana turamutwarithia uru? Thengiũ muno ni gutuhe mweke ucio twita ciana cianyu. Ndina riboti guthoma ya kuma kwi DYO witu na mukunjitikiria ndimithome na githungu tondu niguo yandikitwo. DYO ni Diocesan Youth Organizer, ni mutungatiri uria ukoragwo uhetwo kanya ni bishofu ga kunyitirira yuthi thini wa diocese itu. Nehana tau. May the grace and peace of our God be with us all. Our prayer is that we are continuing to own the gospel by being witnesses to the body of Christ. Through the Great Commissioning, the year has been a blessing, great and gracious to the glory of God. Our youth department was involved in the Gao age set, whereas we are the generation that is shielding the others from challenges of this world. We commissioned 821 young people assembled in Karura Parish on 20th of October 2023. Kuri acio 821 kanitha witu wa St. Andrews Dederu ni twatwarire participants mari 13 and we give God glory for that. The virtual commissioning reached 3 of our youths working in Canada. We participated in regional and provincial conferences held in April and August respectively in area of the diocese. By so doing, we are extending our net far and wide as we continue socializing and learning from our peers. Our hope and prayer is that the youth department is in every parish becomes stable economically. One of the 3 cells by the Anglican missionary strategist Henry Venn is a self-propagating church. Thus, we request you for financial support today for us to attain this important milestone. With your prayer and support, we will remain relentless in reaching out to our generation, for we are a generation change. Hiyo ni report kuma kwa wa DYO na toria requestaga aciari aitu ni mwekaguo. I was supposed to read gwagiririe gwika guthoma report ino before mutuhete, no ni thengiu muno ni tondu ni mwatuhe ona before tumuthomeire uria tureritwo. Ngai wa muoyo amurathime na mwende muno. Rĩrĩ ihinda rĩa notices nĩ ngwĩta athuri othe moke matũinĩre rwĩmbo. Athuri taya, athuri taya, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Praise the Lord. God is good and all the time. Thank you. Nĩ ithuĩ twetwo athuri na nĩ tũreharĩirie wega rĩrĩa tũrerirwo kwĩna youth Sunday na ithuĩ tũraigĩtwo kũina
Alijua Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Na utobaki. Mwana kau. Kakijana ka youth kuja hapa. Ubaki rwimbo. Hiyo microphone. Praise the Lord. Nĩtũgũthiĩ kũina nyĩmbo tondũ tũheagwo ũrũmwe. Ũmũthĩ tũkũina nyĩmbo cigana? Athuri 6. Ugai ameni. Mũtikuga ameni. Tũkũina nyĩmbo 6 no nĩ 6 in 1. Nyĩmbo 6 thĩinĩ wa kĩ? Nĩ rũmbo rũmwe no nĩ 6. Na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ nyĩmbo tũĩ athuri ti nyĩmbo tũtũĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario, ewe wa magegania. Abararia, athuri, twende. Wambarario, athuri nĩ mwĩtĩirwo muoyo, warahoke tũinĩre Ngai. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo, warahoke tũinĩre Ngai. Athuri nĩ twĩtĩirwo muoyo, hoke tũinĩre Ngai. Twarahoke tũinĩre Ngai. Kene, hoke tũinĩre Ngai. Kene, athuri twĩhithe rũngũ-inĩ. Iga. Athuri twĩhithe. Hadia. Iga. Rĩngĩ athuri twĩhithe. Iga. Rĩka Jesũ witũ nĩwe. Iga. Rĩka Jesũ witũ nĩwe. Iga. Jesũ witũ nĩwe. Iga. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera rĩa, na niĩ ndũkahĩtũke. Tũine Jesũ, ũnjiguĩre, ũgĩcerera, ndahoya. Jesũ, ũnjiguĩre, ũgĩcerera rĩa, atĩ ndũkahĩ. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩ. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho. Rĩrĩa atheru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Thank you. Nĩngũnyita ũgeni kwaya.
Nĩngwĩta yuthi othe moke ma present alafu dancers. Youths, tũrĩ ethĩ tũngĩũkĩrĩte. Mwathani agocwo. Tuma ingĩ tũkorwo tũrĩ ingĩ nĩ ũrĩa andũ amwe mainũka tũkorwo tũrĩ ingĩ. Nĩtũkuga anthem ĩrĩa tũkorwo tũhetwo nĩ diocese. Kayo mashahidi wa Yesu, chama kikuu chenye kusudi kubwa, kinawapendeza vijana, wasichana kwa wavulana. Kayo mashahidi wa Yesu.
kanitha tũrũgame. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you, guys. Magegania na tha ciaku. Thank you. Rekei Muthani Ngai mwene hinya wothe na muhea ciothe ngoro citũ ciĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũhe mbeca. Imwe ciacio Mwathani nĩcio ici twarehe nyũmba-inĩ yaku arĩ mĩhothi itũ ya kwĩyendera arĩ igongona rĩa gũkũgoca na gũkumia tondũ wa ũrĩa wĩ mwega. Tũgũthaitha mũno Mwathani rĩu wĩkĩre kũrathima mawĩra maitũ kũrĩa tũrokaga nĩgetha tuone mũgate wa o mũthenya. Iria twatigithũkania na ici Mwathani ũrotũma ikũre cingĩhe mũno nĩgetha Mwathani tũtikanage. Mwathani matauma kĩndũ mangĩkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamahoera Mwathani we mũigua tha mũno iguĩre tha Mwathani nĩgetha umahe nyingĩ ciao cia gwĩtungatĩra na ingĩ cia kũreha thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya tĩkia.
nĩtũheo chorus nĩguo tũhunjĩrio. Kanitha no tũrũgame tũheo chorus tũigue kiugo kĩa Ngai. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩmagũthira nowe ndũgame nĩ wega Karethi tuhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtweka mweke tũikare thĩ nĩgetha ũtũrĩithie na mũgambo waku wĩ muoyo. Na rĩu nĩ tũgũgũthaitha mũno Mwathani wĩtĩkĩre gũtũma ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ ndĩkanoge nĩgetha Mwathani tũkũigue. Tĩkĩra gũtũhingũra matũ maitũ nĩgetha tũigue mũgambo waku. Na tũgũthaithe mũno Mwathani wĩtĩkĩre gũtũkirĩria mĩgambo ĩngĩ yothe nĩgetha tũhote kũigua mũgambo waku. Na niĩ ndungata yaku Mwathani itarĩ ũũgĩ na hinya wakwa mwene ndehotha kũrĩ we Jehova nĩgetha ũhũthĩre rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Nĩ tũkũgoca Mwathani mũno nĩ tondũ wa hau twakinya kuona mathaa nĩ mathiĩte mũno no nĩ ngũhoya mũngĩhe ndagĩka itakinyĩte 25 tũkorwo twaigua kiugo kĩa Ngai na tũrĩkie. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Harrison Mwai, nĩ nyenda Jesũ mũno nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha akahonokia agathara kuma thĩ akandua mwana wake na ndwa ũtugi wake agacoka akahe kamweke ga gũtungata. Ndatungata diocese ĩno ngatungata mũciĩ witũ wa mahoya ũrĩa wĩtagwo Archbishop Manasseh Kuria ũrĩa wĩ kũrĩa ikamba-inĩ. Na nĩ tondũ arĩa matacerete kuo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno. Ti kũraihu mũno kuma haha nĩ ta kilomita 96 ũguo ũikũrũkĩte tũgũthiĩ Mombatha. Wahĩtũka harĩa hetagwo Konza City ũkũhĩtũka handũ hetagwo Marithi ũtanakinya mũkawa witũ ũrĩa wĩtagwo ACK Guest House wĩyune na guoko gũkũ. Warora harĩa nĩ ũkuona mũciĩ wa magania mũno wakĩtwo nĩgetha ithuĩ tũthiage tũkahoere kuo. Bwana asifiwe. Nĩna handũ hega ha kũhoerwo, wĩna nyũmba njega andũ mangĩhota gũikara ona makome kuo thikũ cigana ona rĩrĩa makũhoya. Na arĩa matakwenda kwĩhinga makwenda kũhoya makĩnyuaga cai na makĩrũmaga kĩndũ nĩ tũmaheaga riko nĩgetha makahota kũruga kĩrĩa mũndũ akwenda nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega. Gĩtagwo kĩrĩma kĩa mahoya marĩa macokagio na koguo we ũrerĩrĩria mahoya maku macokio ũka kĩrĩma-inĩ kĩu nĩgetha tũhoe hamwe. Twĩ kĩrĩma-inĩ kĩu tugaga mahoya marĩa mothe macokagio nĩ mahoya marĩa mahoetwo. Koguo maku magĩte gũcokio tondũ ndũhoete tũkũringĩrĩria mũno ũke nĩgetha tũhoe hamwe na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mũini ũmwe augire atĩ wenda maũndũ mega wambate kĩrĩma-inĩ tondũ nĩkuo maũndũ mega monekaga. Koguo mũciĩ ũcio kĩrĩ mwitũ mwega. Mahinda maya ma thigũkũ kũrĩa mũndũ akũigua kwenda kwĩria nĩ hangĩthiĩ kwĩhitha thikũ 2-3 nĩgetha orie mwaka ũrahanaga atĩa na kwenda kũrũga atĩa. Handũ hau hakĩrĩ hega andũ moke nĩgetha mahoe. Nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa magĩthiĩ ngũhe namba yakwa ya thimũ nĩgetha twaranĩrie we ũngĩenda gũcera kuo nĩgetha tũhoe kana ũtũme mahoya maku nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Namba ya thimũ nĩ 0727 0727 793 649 0727 793 649. Wahũra nĩ tũkũbangana na tũkĩaranĩrie na watũma mahoya maku nĩ tũkũhoya hamwe na Mwathani agũcokia nĩgetha tũgĩe na ũira mwerũ. Bwana asifiwe. Ithomo rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũtongoria mweri ũyũ wa 11 nĩ kuma marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Roma na nĩ mũrango ũcio wa mbere na mũno mũno mũhari ũcio wa 16. Na Paulo arandĩkĩra Roma akamera atĩrĩ, ũndũ
nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwega rĩ niĩ ndiũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie ahonoke o mbere Ayahudi na thutha wayo Ayahudi. Mwathani arogocwo. Na twatinda tũkĩũrania kuma gĩthomo kĩa rũcinĩ, Paulo akwandĩka akauga ndagũconoka nĩkĩ, akaga kuga nĩngwĩtĩĩra ũhoro ũcio. Na tũkũranagia kana ciugo icio cierĩ nĩ ihanaine. Ũngiuga ndigũconoka na uge nĩngwĩtĩĩra, ciugo icio nĩ irahanana. Twaikara tũkĩũranagia tũkiuga atĩ Paulo arĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũconokera injiri. Paulo arĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũconoka. Wa mbere nĩ tondũ we nowe watũrĩte mũtũrĩre wa kũhũra injiri, kũnyarira arĩa maramiumagaria na maũndũ mangĩ ta macio. Na wa kerĩ nĩ angĩaconokire nĩ tondũ mbere ya thabarĩ iria athiĩte cia kũhunjia, imwe ciacio nĩ ciatũmĩte nguo ciake ciaũrwo, ona thabarĩ imwe ciacio igatũma aikio korokoro. Kwarĩ na itũmi nyingĩ mũno cingĩatũmire Paulo aconoke. No Paulo akĩandĩka akiuga ũhoro wa injiri ndiũconokera. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwarĩria mũndũ ũkoretwo agĩconoka, kana mũndũ ũconorithĩtio, kana mũndũ ũragera maũndũ matũmĩte aconoke. Niwe tũkwenda kwarĩria, na tũkĩrĩkia ndagĩka ici 15 arũgame na anĩrĩre auge ndihota gũconoka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ o maũndũ na iũndũ ciũkaga cigatũma we wĩkore gĩconoko-inĩ. Mamwe mamo nĩ maũndũ marĩa marekĩka gwaku nyũmba, mamwe mamo nĩ maũndũ marĩa wambĩrĩirie nyũmba wambĩrĩirie gwaka ĩgĩkinya handũ ĩgĩtingiara, na rĩrĩa rĩothe wanagera hau wanaconoka nĩ tondũ wa kuona ta waremereirwo. Mamwe mamo nĩ rĩrĩa ũkuona maũndũ marĩa magwĩkĩka wacũthĩrĩria ũkaigua nĩ ũgũconoka mũno nĩ tondũ wa mathĩna na maũndũ marĩa ũragerera. No nĩ atĩrĩrĩ mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, kũrĩ o hĩndĩ tũngĩrũgama na twanĩrĩre na kayũ kanene ta Paulo tuga ithuĩ tũtihota gũconoka rĩngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Jesu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩ no gũkorwo ũrĩa gwekĩkire nĩ gwekĩkire, no ũmũthĩ no ũrũgame na ũcenjie rĩngĩ. Rwĩmbo rwaku rũtuĩke nĩ rwa kwaga gũconoka tondũ nĩ mwacemania na Jesu na gwĩkĩra maũndũ manene. Paulo arambĩrĩria na gũtua itua, na nĩho ngwenda kũringĩrĩria o mũndũ o wothe haha ngwĩre kwaga gũconoka nĩ gũtua itua. Haleluya. Ũra mũndũ kahaiba ũmwĩre tua itua rĩa kwaga gũconoka. Paulo arĩ na itũmi njiganu na nyingĩ mũno cia gũtũma aconoke, no we akĩrũgama akiuga niĩ ndiconoka, nĩ ngũtua itua rĩa kwaga gũconoka o ũrĩa kũhana. Ndakũringĩrĩria mũno mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũrotua itua kuma ũmũthĩ ndũgũconoka. Haleluya. Tondũ nĩ kũrĩ nake Ngai umaga matua maitũ na thutha akamahingia. We ta mũrathime ũgatuĩka mũrathime, we ta mũndũ wa gĩkeno ũgatuĩka wa gĩkeno. Wehunjĩrie kuma ũmũthĩ we ndũrĩ wa gũconoka rĩngĩ, we ndũrĩ wa gũconoka rĩngĩ tondũ nĩ watua itua rĩrĩ. Haleluya. Paulo agĩtua itua, no ngorwo njĩtagwo single mother, no nĩ ndatua itua rĩa kwaga gũconoka. No ngorwo njĩtagwo mũndũ wabutirwo, no nĩ ndagũtua itua rĩa kwaga gũconoka. No gũkorwo maugire ndaritaire na gũtirĩ kĩndũ ndainũkirie, niĩ ndigũconoka rĩngĩ, ndatua itua rĩa kwaga gũconoka. Haleluya. Wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya we wĩ ũ. Mwathani arogocwo. Paulo ararũgama akamwĩra niĩ ndĩ apostle, niĩ ndĩ ũmwe mũthure, niĩ ndĩwĩtĩtwo nĩ Ngai. Menya we wĩ ũ. Hĩndĩ ĩmwe kĩrĩkanĩro gĩkwandĩka gĩkauga atĩ Daudi agĩtũmwo nĩ ithe nĩgetha agatwarĩre ihĩĩ cia nyina na ithe irio rũũru-inĩ. Na rĩrĩa akorire mang'ethanĩire na Filisti makĩrũa, akĩigua nĩ akwenda kũingĩra thĩinĩ wa mbara ĩno, nakĩo mũrũ wa nyina ũmwe agĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa kũmũconorithia, na akĩmũũria rĩu we nawe nĩkĩĩ wagĩria haha, rĩu we nawe na nĩguo ũrĩ mũcenerĩ, ng'ondu cia thoguo watiga nao, andũ manabanga gũgũconorithia, no rĩrĩa wamenya we wĩ ũ ndũrĩconoka rĩngĩ. Daudi akĩrũgama akĩmwĩra ũguo nĩguo, no nĩ ũrona haha ndana ũraga nduva, o nĩ ũrona haha ndĩna Ngai. Haleluya. O nĩ ũrona haha ndĩ wa Ngai mũnene.
Oni urona haha no ngoro ndurukite ngago maita makinyite mugwanja no uguo niguo mandiko manjiraga kugwaria thingu no magwe no mariukira nie ne njoy ati no ngoro itari na hinya muthenya wa umuthi no mandiko manjiraga aria hote ne marugame aria rwaru ne mauge ne ahonu aria matari na hinya mauge mena hinya ne tondu kwina Ngai iguru. Haleluya. Ugataukwo wewe yo na mwitanetwo atia na Ngai waku na Ngai waku ni wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arokumio uria kumurigania waku kana no aratu itu aria kwa guconoka arauga atia. Bwana asifiwe. Mutumia umwe thiini wa kirikaniro etagwo Hana na kwari na muiriwe wetagwo na ni amuiguagira ui na gatura munyorora nigetha muconorithie. Haleluya. Mago ya gukoro no gumekago na muturire-ine waku no guconorithia no gukunyararithia no waikuruka ciro ni gucenjagio kinyorori giaku kiha giaku gigathira. Haleluya. Haria makwiriria kurekia kiha kia utiri-ine ni matuike ahoi na ahoi muno tondu iguru kwi Ngai ni kuri Ngai ucokagia mahoya na agathondeka maundu. Haleluya. Kinyorori kia Hana ni tondu wa guthie ciro riu Hana agituika mundu murathime no gutika. Ndakuhoera kinyorori kiria unyororetio we ni tondu wa guthie ciro na kumutungatagira Ngai waku we urohubwo riri thiini wa ritwa ria Jesu. Andu akoya kwina andu mana munyororia muno ndoka kumuhoera ni tondu wa kwa ngoro muthie nambe na kugoca mwathani aromwika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Guthie ciro ni gutumaga kiha githire ukarugama ukauga ndiconoka riu ni ni uyu ndirongithia Samueli ndiguconoka riu ni ni uyu mwathani ekeire. Haleluya. Ndugukombora muno ni kuri Ngai ucenjagia maundu ni tondu e matu-ini. Nduguconoka muno ni uria gwaku maingiraga arevi tari kirabu na ni ciana ciaku kwi Ngai ugaruraga maundu. Haleluya. Daudi thiini wa thaburi ya 40 akandika akauga gweterera ndetereire Jehova ogirireirie nake akeigua guthaithana gwakwa maguru makwa akimaruta mutondo-ini akimaigirira ihiga-ini nakuo kanua gakwa agigekira rwimbo rwa ukoci. Ndakuhoera we uhanite ta uikitio mutoro-ini we kanua gaku ni kurira na kugirika ni tondu uria uconokete. Eterera Ngai. Eterera Ngai tondu twamweterera tithero nama ni okaga agacenjia maundu. Urare ngombo thiini wa mugunda ucio ugatuika mugunda waku. Ririkana mandiko ni makuga uhoro igie Ruthu kwina Ngai wikaga maundu macio. Mweterere ni tondu ni aroka we wira wa Ngai na riria ririkia nawe giconoko na kiha no kirithira. Wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye we gutari nganja. Nduhe ungi haifa umwire wihoke mwathani utigane na thina. Niwe twanehoka andu magituma tuconoke muno. Haleluya. Ndujeterere mweri ukinye nguthondeke. Mweri ucio gakinya agakuhoreria thimu. Ni kuri Ngai utahoragia thimu twamweterera no ari tuthondeka. Haleluya. Ni kaba gweterera mundu. Haleluya. Kuri angimetereire thirikari eno yoe wathani mahe mwira ndiri ya mahe kaba gweterera Ngai. Haleluya. No weterere muciari aremwo tondu ni mundu. No weterere ciana iremwo tondu ciina maundu maingi. No aria metagirira Ngai wao. Haleluya. Nacio ni ithe muthenya wa umuthi tweterera Ngai no turi guithia kihatiri-ini mwathani atwehererie giconoko. Paulo arandika akauga ndiguconokera injiri ino ni tondu ni njui ina hinya wa kuhonokia.
niĩ nĩ ndamuhoera Ngai kũrĩa kĩeha mwana hubwo hinya wa injiri ũrocenjia kĩeha kĩu kĩgwe tĩri-inĩ Mwathani amũhumbe na wega wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mũico tũrũgame tuge tũticonoka rĩngĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Jesũ, na ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twĩriragĩria ciumaga matu-inĩ, na tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai enacio na nĩ agũtũhe. Haleluya. Ngũrathire ngwĩre gũconoka ti igai rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũconorithio ti igai rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Onawe no ũrũgame ta Paũlũ uge ndihota gũconoka rĩngĩ. Haleluya. Turugame tukĩina ndihota gũconoka, nĩgetha twanĩrĩre tuge nĩ tũhotetwo maita maingĩ, twanĩrĩre tuge nĩ tũconokete maita maingĩ, twarĩrĩrie tuge nĩ tũrekereirio maita maingĩ, twarĩrĩrie Mwathani tũmwĩre rĩu twĩke wega. Ndihota gũconoka atere wa Jesũ nĩngwera makumbura harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya kwani manene mangĩmenya Jesũ nawe wahota kũnimerana. Gwetwo maũndũ maigana ũna marĩa ũkũigua nĩ marakũrehera gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na rĩu nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda kũmarekia thĩ. Kũrĩa ũconokete nĩ tondũ wa mũrimũ, arĩria Mwathani akũhonie. Kũrĩa ũconokete nĩ tondũ wa mathirĩ, arĩria Mwathani akũhonokie. Kũrĩa ũconokete nĩ tondũ wa mehia, arĩria Mwathani rĩu agwĩke ũndũ mwerũ. Kũrĩa wanaremwo na ũkagĩa na gĩconoko kĩa mahinda maingĩ, arĩria Ngai waku rĩu mwĩre akũninĩre gĩconoko, mwĩre akũninĩre gĩconoko nĩ tondũ arĩ haha. Ngai wa Paũlũ ndathamĩte arĩ o gĩtĩ-inĩ, arĩ na hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ manene. Aria nake mũthenya wa ũmũthĩ, ũmwĩre rĩu ũkĩrĩkia mweri wa 11 ũkĩingĩra Dithemba nĩ ũkwenda gũtiga gĩconoko na thutha, ũingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtarĩ na gĩconoko, ũingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩna riri. Kũrĩa wananĩkwo Mwathani arokũhumbĩra, kũrĩa wanaconorithio Mwathani arokũtĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanĩrĩra twauga nĩ tũconokete kwa ihinda inene. Ta mũtumia ũcio wauraga Mwathani nĩ tũconokete mahinda manene, no mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twateng'era kũrĩ we Jehova, na nĩgetha tũhutie gĩcũrĩ tũninwo nĩ kĩeha gĩkĩ Mwathani gĩtume ngoro nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ Mwathani kuma ũmũthĩ nĩ twarũgama na kuga atĩ tũtirĩ a gũconoka, gĩconoko ti igai ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova twauga we nĩwe tũkwĩhoka, hinya wa injiri nĩguo tũkwĩhoka, hinya wa ũhoro ũrĩa mwega nĩguo tũkwĩhoka, ũrĩa wĩna hinya wa gũcenjia na gũthondeka, nĩgetha ũtũthondekere mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na cama, nĩgetha Mwathani ĩtũhumbe riri, nĩgetha ĩtũthondekere njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Mwathani tondũ rĩu gũthiĩ na mbere gĩconoko ti igai ritũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twanĩrĩre tuge tũtigũconoka rĩngĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ndwarĩkia service niĩ ngũmũtongeragia njĩtagwo Jerry, ngwĩta Venerable Mũnanga oke atoe kĩrathimo kĩa mũico.
tukwamba gucokeria muhunjia witu ngatho kana tiguo i ndanakuga mahinda mecoho no aria maundu manene muno maria mangituma mundu ahonokie muoyo wake na ahonokie muoyo wa family yake na arata ake na itura ucamba ucio ati ndi gucoka guconoka nigukite maundu ma kunjonorithia no kuma muthe ndatue itua ndi guconoka ringi uhoro ucio ni munene muno ni kihuko kinene muno mundu igaga na kanua gake togo Paulo kuga kiuga ni ngumururuka ndikwihitha ringi ni ngumururuka bingianagira na mutumia ura Musamaria nake ugira ndiguconoka ringi to ndacemania na uria wauraga thoni riu ni athie kwa ngianagirira Jesu ni mwathani kihunjio kinene muno makiria Ngai arokurathima brother Mwai nondu wa gwathikira mugambo wa Ngai na kwihariria wega na roho mutheru wa Ngai ni akuhuthira. God bless you. Bwana Mwai ni leader witu thini wa diocese ino na togo agitariria atungataga diocese abesitwo kuria etagwo Manassas Kuria Prayer Gardens kuria mwena wa Ikambaini. Thank you very much youth itu Ngai amurathime muno na inywe nyundu ni kuoneka ni murehariirie mutino yo uguo ati githomo gia Sunday gitu mweterere Sunday kinye. You also said ndiguconoka ningatongoria ningahoithia ningainithia ndiguconoka. Ngai ona inywe murathime muno ni kuiga thoni thi to thoni ni igiragia mundu na hetwo talent ciake akaremwo ni gucihuthira. And when you say ndiguconoka I will stand up and go and serve, Ngai nake akeonania. Na ithuĩ kanitha no twicokerie ngatho tondu tutinaira ati turatongorio ni ciana citu tondu thamaki wa uyu wa Ngai na waria mahana taki ta ciana hingo ciothe ugicira horo wa mwana ukamwiciragia positively ukionaga ni mundu na ugakena ukamenya riu ndira ngakorwo nemereirwo biuri ndona kanitha taitha wa nduta akirorere haria tungatite miaka mingi muno akirorere hau twana turia riu nitu no mamwitire baba ria keri magitungata Ngai. Mwathani aroturathima ithuothe na arathime kanitha witu na arathime utungata wa parish ino athuria kanitha othe na mutungatiri witu. Rekei twitikire kurugama tuhoe. Mwathani Jehova Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni ngatho muno muno baba tondu onawe Jesu Kristo woigire nduguconoka ona ukimenyaga mubango uria wiho wa gukuruta nguo na kuhurwo iboko injaga ona ningi gukururio itura-ini na kwamba muti iguru ukigwa nduguconoka nigetha utuhonokie. Ngai twahera mehia ma giconoko maria matumaga tuconoke ona turemwo ni kumbura uria wikite thiini witu nawe uturaga urutaga wira wa gututhara na guturuta maundu-ini Mwathani. Twanahumburio ni ngoma tukoneka thoni muthuri akoneka giconoko mutumia giconoko na ona mwanake na mwiritu taguo Mwathani tugaikaraga tuconokete. Ni waturirikania umuthi kwina hinya wa kugarurania uhoro ucio utuhumbe nguo ina riri Mwathani ithuothe o mundu nguo turiguaga ni tukumira tuteguconoka uruturure ciugo njuru cia kuhotwo riria mahinda maingi twanaria tukoigora tuhotetwo na tutari na kirigiriro. Uhoro ucio Mwathani ni twahera tuoya uhoro uria Mwathani witu wa gutuhanda wega ni undu Jesu Kristo ni warutire wira ucio nge wothe no kirikia. Mwathani wanahonokia aingi na mundu akaigua ni ahonoka na manani ya kwiririra na ni oka waku no thoni igacoka ikamurumirira na ikamutongoria akaremwo ni kumbura. Na ni twaigire hindi obatitho witu tutikaigua thoni kumbura ati ni twihokete Kristo uria wambirwo mutharaba iguru. Mwathani thoni igacoka igatukora twahera ta kanitha Ngai wa Ndenderu, twahera ta athuri, twahera ta atumia, twahera hamwe na ciana citu mugaru wa uhoro ucio twimbulire hindi obatitho witu. Jehova tuteithie kuririkana ati hinya wa gutorania ukaga riria mundu oimbura maundu maria oimbura Mwathani.
tuteithie ngai ithe witũ tũririkanage hingo ciothe wĩ ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku na ndũrĩ hĩndĩ o nawe ũkareka tũconoke kinya ona rĩrĩa tũgakorwo tũkiuma thĩ ĩno. Nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũiguĩre tha na matũũra-inĩ maitũ. Twaririkana mũciĩ wa ndungata yaku ithe wa Ng'ang'a ũcio ũrĩkĩtie kuoya, ona acio angĩ othe matangathwo handũ haha Mwathani, no ũthiĩte ũkĩrutaga wĩra waku thĩinĩ wa mĩciĩ. Ĩtĩkĩra kũhoreria na kũgiria maithori arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, na arĩa marwarĩtie kana o makarwara ngai ithe witũ na megũkũ. Baba, ndamahoera kũhonio kũrĩa kumaga na igũrũ, nĩgetha maigue matigũconoka hĩndĩ ĩngĩ, kumbũra nĩ ũmahonetie Mwathani, tondũ we ũtũũraga wĩra-inĩ. Kwĩ maũndũ tũigĩte mbere itũ Mwathani, mamwe nĩ ũhoro ũcio wa ciana ciitũ iria irekire kĩgeranio kĩa KCPE na rĩu results nĩ iroimire Mwathani. Twaregana na ũhoro wa thoni, kĩrĩa gĩothe ũraheire o mwana nĩ kĩega na nĩ twakĩamũkĩra Ngai, na nĩ tũgũtega ciana icio Ngai ithe witũ ikĩharĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũthiĩ form 1 mwaka ũyũ ũroka. Mwathani ũtũme o mwana akagĩa na gĩkeno, anyitĩtwo gũkũ nĩ nyina kana ithe, aroretio secondary school, tondũ we wĩ Ngai wĩgocithagia na ũhũthũ witũ Mwathani. Oya ciana icio no cieherie thoni o ũrĩa results iroimire ihana Mwathani. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutĩtwo nĩ athuri na atumia kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Jehova, na mamwe nĩ mathiĩte makĩhanaga ta matarathiĩ wega Jehova, ma mabiacara. Ngai ithe witũ ũigue tha nĩgetha tũtikae kũgĩa na thoni. Tũrorete ihinda rĩa Christmas Jehova, tweiga moko-inĩ maku Ngai. O mũciĩ Ngai ithe witũ ndũkanareke kũgĩe thoni atĩ Christmas nĩ ikinyire na andũ matingĩhota gũcokanĩrĩra hamwe mone kanyamũ mangĩrĩanĩra kana manyuanĩre. Jehova, ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o rĩu wĩtĩkĩre tu gũthagathaga kĩrĩa andũ aya aku makarĩa na makanyua, makĩririkana ũkũũri witũ ũrĩa wonekire na ũndũ wa Jesu Kristo we mwene ũrĩa aciarirwo. Nĩ wega Mwathani, nĩ ũndũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ toguo twamona magĩtũtongoria, na arĩa angĩ Mwathani witũ mathire, arĩa mokaga gĩthomo gĩa mbere na gĩa kerĩ. Mwathani, nĩ twamahoera ũhotani na maũndũ mothe ma thoni Ngai, twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo harĩ ciana ici citũ. Ũciteithie Ngai ithe witũ magĩkĩra kĩo gĩa kũiga ũthingu Mwathani, o nawe Mwathani ũmateithagie kũgĩa na ũhotani hĩndĩ ĩngĩ kinya yao ũmwe wao gũthiĩ ona college na university. Twamaiga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ, monage wega waku makiumagara o rũcinĩ gũthiĩ gũthoma, na arĩa angĩ ũkũhe mawĩra Mwathani no ũkũmahe, no tũmemendekane na metĩkĩrĩkĩke nĩ arĩa mekũmandĩka Mwathani. Biacara mangĩambĩrĩria, twahoya Ngai ithe witũ itikanatuĩke cia thoni, no ituĩke cia gũtheremaga hingo ciothe. Twahoya Mwathani witũ nĩ ũndũ wa arĩa makorwo magimarĩte na hĩndĩ yao ya kwenda kũgĩa na mĩciĩ ĩgakorwo nĩ nginyu Mwathani. Twagũthaitha ũheane athuri kũrĩ airĩtu aitũ Jehova, ũheane atumia a goro kũrĩ anake aitũ, nĩgetha tũkenage tũgĩũka ihiko nacio ciana iciaragĩrwo kĩhiko-inĩ Mwathani. Ũguo nĩguo twakũhoya, twagwĩtĩkia atĩ nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Umagarania na ithuĩ Mwathani mathaa marĩa matigarĩte ma mũthenya wa ũmũthĩ, ũreke tũtinde tũgĩkena, tũgĩcaria na tũgĩkĩrĩra kĩo o maũndũ marĩa matangĩtũma tũconoke. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũroikaria ngoro cio na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani-nĩ anjereire irathimo ingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. No tũthiĩ tũkende na tũtungatĩre Mwathani, nake nĩ egũtũrathima na tũhe gĩkeno. Amen.
tupatane kwa hii church hiyo mzee. Tutuboraga kohotwo, tuboraga toria hotani, tutuboraga gũthira, tũteketie gũtũra